Giteo kinene jatukiria ngoroge kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV mohoro-ini maitu ma hwaini muthenya wa umuthi gakihoka ati thiko yaku ni agitidia oro wega tumana haha nawe mathaini ma miaraho na toria gukurio ndagikwira ati wanasherekea kwihanda mathaa ma hwaini Toko tugitungana oro ringi ndagikara gitige kini gukumenyithia bururi wa gitindo kigarira gurehera ripoti kuma county itiganete guku bururi-ini wa Kenya nginya ripoti kuma ja wa bururi tukoroke gukinya ripoti cia mathako ni maingi maria andiki aitu a mohoro magituharirie no mbere data batomukira matemo ma mohoro Mamwe maria tukuhaririire ni ati ruhonge rwa uthuthuria na ungumania rwa IECC kuhunga muhuri ma abitha a ngathĩ itiganĩte aria mari wĩra na maratathi ma maigĩrĩra majaji 20 a igoti inene kwĩhĩtithio thingira-inĩ wa iregi mũciĩ mũnene wa Nairobi nake minista Nyafara ndudu-inĩ ya maminista Musalia Mudavadi kwenda barothi ya bũrũri kũhũra kura ũtongoria wa thirikari kũrĩ mabũrũri ma nanja na tugagĩtĩka mũno makĩria nĩ we gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ mohoro-inĩ maya maitũ ririkana atĩ tũramemerekia mohoro maya maitũ ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria wathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook ũgũtũkora kwa @Muthingi TV waikũrũka kũrĩa mwena wa YouTube ni @Muthingi TV na nĩ hingo ciothe ngĩikara gĩtĩki kĩa ũmemerekia njĩtĩkaga wairimu wa Kĩmani. Haya na tukiambĩrĩria na ripoti itu ya mbere nĩ ripoti ĩgiĩ kwamũrwo kwa majaji 20 na kũrĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩarokire gũkorwo akĩamũra majaji 20 thingira-inĩ wa iregi gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrĩa William Ruto agĩtongoria igongona rĩrĩ nĩaugĩte muoroto wake mũnene nĩ kuona igoti rĩa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tungatĩra a Kenya ũrĩa kwagĩrĩire nĩ riboti ĩrĩa ĩragĩtũhingũra mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩarutĩte ciĩranĩro harĩ gũteithĩrĩria igoti nĩguo kũmũhotithia kũrutĩra wĩra a Kenya arĩtie o rĩrĩa agũkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩa kwamũra majaji 20 arĩa megũkorwo makĩrutĩra wĩra igoti inene rĩa bũrũri arĩ thingira-inĩ wa iregi. And the respect for the judiciary and the judicial system of Kenya and promoting fairness, independence, competence and integrity within na nĩ gũhotithia igoti kũruta wĩra na njĩra ĩna waragania. Ruto nĩaugĩte nĩ makuongerera sekta ĩyo kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩmateithĩrĩria harĩ kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. To the enhancement of the judiciary's capacity to deliver justice in every part of Kenya, especially through support for infrastructure and other development requirements of our judiciary. To support these efforts, we have increased our budgetary allocation to sectors combating corruption and promoting justice and accountability since 2022-2023 financial year from Kenya shillings 87 billion to Kenya shillings 108 billion in the current financial year. Ona gũkĩrĩ ũguo Ruto nĩonanirie kwĩganĩra gwake harĩ kwambĩrĩria magoti ma gĩkĩro gĩa thĩ marĩa megũkorwo magĩteithĩrĩria Akenya harĩ kuona kĩhoto gwa kahinda karĩa gabatarainie. I am happy that the establishment of small claims courts across the country has brought justice closer to the people and resulted in a significant increase in the number of resolved cases. Oho nĩonanĩtie bata wa ũnyitanĩri honge-inĩ itatũ cia thirikari arĩ nĩ ũtongoria mbunge hamwe watho nĩguo kũrutĩra Akenya wĩra makĩria arĩa marĩ gĩkĩro gĩa thĩ. Independent judiciary, an effective executive, a progressive legislature, an open civil society, and a vigilant media are not mutually exclusive. Instead, they share a mandate to serve the people and should facilitate each other's efforts. Makĩria ma ũguo Ruto nĩahoete majaji acio erũ makorwo makĩrutĩra bũrũri wĩra maregane na ungumania na monanie ciĩranĩro ciao kũrĩ Akenya. Your devotion to these mandates and undertakings and your commitment to diligently serve the people of Kenya and to do justice to them without fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice,
or any political, religious. Handini Hambuthigi TV, Getwo King'ori, Wagatudu. Nake minister nyafara dunia mama minister niwe Musalia Mudavadi muthenya muthenya reketie koba kiaranikia dige kureni frodi wa Uganda kuria Mudavadi oretie aria magikorogo magitumo tabara ubisha kufuruni wa Kenya gukoro makedia sera cia thirikari ya Kenya kwanza hari gukoro make tigirira te thirikari ya William Ruto ni akoro ekiga na dugu makiria na mafuruni manager. On behalf of the government of Uganda, and on my own behalf, I would like to take this opportunity, Your Excellency, to warmly welcome you and your esteemed delegation from the Republic of Kenya to the Republic of Uganda. Most welcome indeed, Your Excellency. It is my pleasure to be with you at this official opening of the second session of the Kenya-Uganda Joint Ministerial Commission. I wish at the onset to extend my sincere appreciation to the government of the Republic of Uganda for hosting the JMC, which remains a vital and pragmatic mechanism for broadening the bilateral relations between our two sisterly countries. Haya na gukirumira mugomo uria ukoretwo ugithie na mbere wa maafitha a thirikari clinical officers kajoya magavana muthenya wa muthenya mbere miayo kuria makigire giathi na amwe a rugamiriri a kiama giki kia Kenya Union of Clinical Officers kigomano kiria gitanonekana guciara maciaro hari miario ino kuona ate madagitari murakorwo makendithĩrĩria thirikari na kajoya maminista kumahigiria wendo hari uria mandĩkanĩire hari mwaka wa 2021 mendekithia maria maragĩtigira o afitha wa ndagĩtarĩ kana clinical officer nĩ akiongererwo ciringi 15,000 hari mũcara wake. Kajoya magavana ni ambĩrĩirie mĩario na gĩkundi kĩa maabitha a marigĩtarĩ kĩa Kenya Union of Clinical Officers mena muoroto wa kwarĩrĩria maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mũgomo ũrĩa maugĩte notithinĩ yao ya gĩtũmi kĩa mũgomo na nĩgetha mahote kũrũgamia mũgomo ũcio. By what Mazungu said, the end justifies the means. Your Excellencies, in Roiro Sub-County hospitals we speak now, there is a BSc clinical officer who is employed there and is earning 18,000 per month. There is another one in the same county earning 35,000. There is another one under UHC earning 50,000. There is another one in full pay. And in Kajiado County, my treasurer for the county contracted a multi-drug resistant TB at work. He had to be admitted in Nairobi Women's Hospital. And we had to contribute because Kajiado County does not have a comprehensive cover to cover him. So these are the pain points and these are the burdens we carry on our shoulders. That is why sometimes when you see us sometimes we really get angry because we feel that you are not feeling our pain, and yet our people are really suffering down there. Maũndũ marĩa mothe macũngĩrĩirie mũgomo ũcio nĩ marĩrĩirie mũcemanio-inĩ ũyũ ũrĩa ũhanĩkire Westlands wabici-inĩ nene cia Kajoya magavana kũrĩa maabitha aya mathing'ĩrĩirie gũtĩo kwa watho wa CBA ũrĩa wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2021 uria ugite ati maafitha aya maheo allowance ya muigana wa 15,000. Governor Mudhomi, the CBA is on the table because we have been negotiating. We have negotiated 80%. What is remaining is about 80%. It's not actually something that can even take us more than 2 weeks. We have to sit and negotiate and with good will. Ona kuri owo
Kajoya magavana yugirete maundu maya makoniye besha no marireirio ni thirikari ya bururi ewika. Cognizant of the fact that health is involved, however, we still have remnants of issues that are operated or they are implemented from the national government. Therefore, in our discussion today, just to assist my chair for labor, let us isolate the issues that have to do with the county government, the COG. Don't take us to the route where we have to handle issues that the CS Health and the ministry should be handling. Again, the cake is usually from the top towards the bottom. Geri Fotera Muzengi TV Jetago Wagari Wajuna. Tere mashukuru marage bina bregosho keria harea ishigo itiganite goko furuini wa Kenya dukuru wa Kongo Kiambu muthenya muthenya wagire kuhigurota meriria mamwe aruto na arimu na dukuru sho ni umwe wa uria uragomeiro ni miyuro ya bura goko aruto makero magia na weterere makeria rere thirikari irageria kumenzera njira. Nareri madhukuru mabite na mbere na kuhigurwa uwone fororine reo dhukuru wa Kongo Primary Norori County ya Kiambu arutomati gushokereria tauri amafatie wanaregirira ya dhukuru uyo nigomirani miyuro hakiari MCA wa mwana uyo ni Lawrence Maura niogete ate na dhukuru wa ICK Committee ama na orori hakuwe na dhukuru wa Kongo Primary ni mugomirani miyuro iredo kagitie shioro na uo arutu wa Kongo Primary matigedha mbele dhukuru ni uyo. Our schools have been having issues, especially toilets breaking down, and through our CDF, we have sat down with my committee and also the National CDF Committee, whereby we shall be looking into the issue of the toilets that have sunk, so that we can undertake repairs. And that is under the emergency fund that we have at CDF. There are a few issues here and there of flooding that has happened. Congo Primary here in Kiambu constituency, they have issues of flooding, and the students are going to be studying from a school called Anima, Committee Anima. But I think in the next few days we shall handle the problem, and people will be able to go back to Congo Primary. We've been told that in the next 1 month, the rains are not yet over. It's very, very important when you are living in the lowlands. Please move to the higher ground. Na akiaria na andiki ya mohoro mwarimu munene wa thukuru uyu ni Priscilla Wanjiru niaugite thengia wa kugeria guthondeka njira cia gute mae ni marametwo na gukuri thirikari igirire undu uyu. I am teacher Priscilla from Congo ECD. Our school is very flooded. We have 2 dams. Today 3 government officials have come. Our FCA, Mr. Muro, is just here with me. They have assessed the situation. The school is unpassable. The children are not safe to go there because there can be hippopotamus in those dams. So I ask anyone who is responsible, who is able to come and maybe assist us and put away that water so that our school can be, the children can be able to access the school. The pupils now cannot go there. It is not in good state. It is just a kilometer to the dam, the both dams. So I think it's not safe for the children to go in school unless maybe something is done. The water to be decided where to go. Maybe it joins the Kio River, the Tatu River downward, so that maybe the dams can be cleared and then the children can come back to school. The condition now we are in. Nene wa thukuru uyu ni Priscilla Wanjiru niaugite thengia wa kugeria guthondeka njira cia gute mae ni maremetwo na uguo kuria thirikari igirire undu uyu. Aciari ni moretie thirikari gwikana mituke niguo kweheria mai macio na niguo kuhe arutwo kamweke ga gucokereria mathukuru-ini. Handu-ini ha Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kihuba. Nayo mihango ya mathomo thukuru-ini wa anake wa Karia ni thararite kwa ihinda thutha wa aciari a anake acio gukorwo makirurungana na gutetia itua ria TSC ria guthamia murutani munene wa thukuru uyu nginya kaunti-ini ya Embu.
Nĩ aciari thukuru-inĩ wa Karia ũrĩa wĩ gĩcigo mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ makĩrũrũngana kũregana na itua rĩa TSC rĩa gũthamia mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ. Aciari ao maugĩte atĩ mũrutani ũyũ mũnene akoretwo arehete mogarũrũku manene thukuru-inĩ ũyũ na kwoguo guoya wao nĩ kwaga gũkanakinyanĩrio kwa mogarũrũku maya. Tũtigũka kũreterwo mũkora kana reject tũkĩmenyaga atĩ nĩ reject tũrareterwo. Mũthikabu mũnene kanitha-inĩ wa AIC Diocese ya Kirinyaga Joseph Kibuchwa oro hamwe na board member ya aciari maugĩte matinakuruhanio harĩ ũcenjia wa mũrutani ũyũ mũnene na kwoguo makauga ũguo nĩ mũgarũ. Cukuru wa Karia nĩ tũĩ kwĩna stalemate nĩ tondũ TSC ĩraretire mwarimũ gũtarĩ na consultation njega. Na tungiuga no wega gweka consultation, sponsor tuge consulted. Augĩte yagĩrĩirwo ya gũtabania mogarũrũku o mothe gũkũ akĩregana na itua rĩrĩ. Na tungiuga siasa nĩ ithengio thĩinĩ wa transfer cia principles. Reke twĩke transfer cia principles na mũtaratara mwega. Na nĩ tũrarĩ na mwarimũ mwega mũno aretagwo Mr. Njero. Since akuje Karia Secondary it has improved. Wamepeleka last year watoto 6 university. Marũa-inĩ marĩa mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gĩchoki wa Gĩtarĩ andĩkĩire TSC augĩte atĩ he bata honge ciothe gũkuruhanio rĩrĩa mogarũrũku ta maya matabanio. Ngiribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kahonoki. Aya na riboti ya sekta ya gĩthomo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtweka mweke ga gwĩkĩria ndũgathiĩ haraya tũracokereria na mangĩ maingĩ. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ irakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. nĩ twagĩcokereria ikĩreka-inĩ ritũ rĩa kerĩ kana mohoro maya maitũ tũramamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria wa mũno wa Facebook gũtũkoragwo @Mũthingi TV. Aya tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ borithi mwena wa Narok nĩ marĩkĩtie gũikia ngono makĩria ma andũ 40 nyũmba-inĩ ya Nyati gũkũ nĩ hakuhĩ na Kadas gũkũ nĩ kaunti ya Narok. Mũgurũrio-inĩ wa gũcaria nũ wakorirwo akĩũraga mũthuri wa mĩaka 60 ũrĩa wakorirwo oragĩtwo.
Mwena wa Narok andũ makĩria ma 40 nĩ maikĩtio ngono hĩndĩ ya birigiceni ya gwethana na ekinaĩ arĩa marekũĩrwo kũraga mũndũrũme wa mĩaka 60 ũrĩa akorirwo oragĩtwo kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Ekũĩrwo aya aikirio ngono marĩ nyũmba-inĩ ya Nyati, nyũmba ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩgĩtũmĩrwo nĩ atumia arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ. Mwendo wa saa 1 asubuhi tuliweza kupata habari ya kwamba kuna mwili ilikuwa imeonekana sehemu moja ya hapa town inaitwa Kandas, na wakati wa officers walienda pale, kwa hakika waliweza kupata kuna mwili wa mtu wa takriban miaka 60 kuelekea 70 ambaye kufikia wakati huu bado hatujamjua vizuri, lakini tunaendelea kufuatilia tuweze kujua yeye ni nani. Kũringana na OCPD wa mwena wa Narok John Momanyi augĩte atĩ mũndũrũme ũyũ akorirwo akuĩte arekwĩrwo auma nyũmba-inĩ ĩno na mũtumia, kũrĩa andũ arĩa othe mauma nyũmba-inĩ ĩno othe mauma arebi. Oho OCPD augĩte atĩ arĩa maikĩtio ngono nĩ magũkorwo magĩteithĩrĩria harĩ ũthuthuria. Ni sehemu moja ya burudani ambapo iko na watu ambao ukiwaangalia pengine tabia zao zi mzuri. Kuna hao wasichana ambao wakati mwingine wanajiuza walikuwa pale, na tumeweza kukamata kadhaa zaidi ya watu 40 ambao tumeweka katika seli zetu ili waweze kutusaidia katika uchunguzi. Pengine kuna wale ambao wanaweza kuwa wameona ni kipi ambacho kilitokea. OCPD nĩ ĩkĩtĩrĩtana kũrĩ aikari a Narok gũkorwo makĩhũra riboti na kũmenyithia maabitha a borithi hĩndĩ ĩrĩa marekũĩra ciĩko cia njũragano. Kũringana na Momanyi, aikari magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutithania wĩra na honge ciothe cia ũgitĩri nĩguo gũkũmithia ciĩko cia njũragano. Hili linapotokea ni kila ambacho ninaomba wananchi wetu watukufu watupatie habari ambayo itatusaidia katika uchunguzi wetu. Na zaidi ya hayo, kukitokea jambo kama hili, wasikuwe na haraka kuanza kulaumiana ama kulaumu serikali, vyombo vya usalama. Kilicho cha muhimu ni kutupatia habari na watupatie nafasi tuweze kufanya uchunguzi. Ripotera Muthingi TV, Geto Wambui wa Mugo. Nake mwandiki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mĩgũnda Mohamed Malum ũrĩa ũkũrũgamĩrĩirwo nĩ Minister wa mĩgũnda Nixon Korir nĩ akinyĩtie kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda nĩguo kũhũngwo mahũri ũhoro wĩgiĩ na gũcerithĩrio kwa mĩtaratara ya gũtigĩra rekondi cia mĩgũnda nĩ ciaigwo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Mwena-inĩ wake Mohamed Malim nĩ eteteire na kuga atĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ harĩ ministry ĩno ya mĩgũnda nĩkuo kũcũngĩrĩirie kwaga gwa gũkorwo gũkĩgathĩkwo mĩtaratara ĩno mĩerũ. Last meeting, when as secretary, we were told by the PS and the CS that you are all over the country. Actually, you are all over. You are doing Isiolo, you are doing in Mombasa, you are doing so many places. But I think the impression we are getting is that you are not able to do much. And why don't you focus? Why do you want to, do partial, implementation of this program instead of focusing on a few? I've seen a reduction of close to 245 million on the digitization of land records and processes, and a reduction of 5 number of land offices to be digitized. Does it mean the five offices, we have a difference of 245 million? Was it equivalent in relation to 5 offices that you have subtracted from digitization? The question that we are raising, our chair will have to answer some of them when he's pitching for you before the budget committee. So we need to be very, very careful that there is a flow. We asked for more money, that more money was given, and now there is a reduction.
He went to Muranga and Isiolo, Honorable Chair. There were challenges, but as we visited those areas, we were able to fix the challenges that were keeping us not to progress in terms of digitization. So we are in Isiolo. Muranga is going live anytime. Chair, on behalf of our peers, I just came back from Mombasa to set the infrastructure, the logistics, to make sure that Mombasa is also given consideration in terms of digitization. We also have targets in Lamu, Tana River, among other areas. Joseph Lelmengit, Member of Parliament for No aikari a mutitu wa Embobut goko ni county ya Elgeyo Marakwet ni makoretwo makiuria thirikari yethe kihonia kuona ati maafitha a mutitu nio Kenya Forest Service makoretwo mashinira nyumba ciao eta njira ya kumathamia mutituni ucio na kuria aikari a maiketerete na kuria thirikari ya county ino kuona ati ni kuria njira ingihuthirwo handu ha gukorwo mashinira nyumba ciao. Abusetu amekuwa wakiishi Embobut tangu chati, na baada ya mwaka manini tukaanza kuchomewa manyumba, na kila baada ya nyumba kuchomewa watu wanaingia kwa msitu, na baada ya muda kidogo wanakurudi tena wanakuja wanachenga. So imekuwa tu cycle ya eviction ya kwamba nyumba inachomwa, watu wanaendelea kuchenga, msitu inatitimia kuharibika. Sengwe tuko na ambaye kenye tunaita community governance structures and bylaws ambaye inahusiana na mambo ya uhifadhi wa mazingira. Na katika hiyo bylaws yetu iko clear ya kwamba watu wetu wanatakana uishi ndani ya clade. Na hata kwa sile barua ambayo tumekuwa tukiandika serikali tumesema kuja tushirikiane wote pamoja tuhakikisha wale ambao kama kuna watu ambao wanaishi ndani ya msitu na ni kama Sengweri watolewa kuje kwa clade. Hiyo ndio msimamo ya jamii. Lakini sasa serikali ndio wanaleta shida. Wanakuja kuchoma watu ambao wako ndani ya kwa clade. Sasa inabidi sasa watu waende wajifiche kule kwa msitu ndani. Na tunasema serikali kujeni tukae chini wote pamoja tuhakikishe watu wetu Sengweri ambao labda wameingia ndani wamejificha kule ndani ya msitu wakuje kwa clade. Ansa serikali ndio ilichangia hata hii msitu iishi, kwa sababu wakati wanakuja choma watu wanaenda kubieka msitu kuchengea manyumba. So serikali ndio wamechangia 80% ya hiyo msitu kuisha. Nikakuja nikachoma nyumba, nguo ya watoto kuisha, kila kitu si hata leo hakuna kitu huko. Sasa akasema, nikakumbuka labda serikali sisi watu wa Kenya au watu wa Uganda. Kama watu wa Uganda na balaka sisi Uganda. Namo mathomo mathukuru-inĩ ma junior secondary ni mathiĩte na mbere gũkorwo magĩtharara thutha wa arutani kuma kaunti ya Isiolo kũiga mĩario thĩ na gũkorwo makĩrũrũngana gũkũ makĩenda thirikari gũka hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo na gũkorwo makĩmathikĩrĩria na kũrĩa arutani aya a JSS marenda kuongererwo kwa kĩgĩna kĩa mĩcara yao. Meleta hapa kwa TSC. TSC they must obey the court order yenye ilifanywa na Employment Labor Direction Court. Hiyo ndio imetuleta hapa na wakati walienda kwa appeal bado wameshindwa case. Sisi tunataka wa employ the intern teachers permanent and pensionable. This is easy request. Ini kitu ile iko pale and they must obey the court order. Failure to that, sisi tutakusanya hapa tena tukuja hapa to apply contempt of the court. Ndio Nancy Macharia aende ashikwe hadharani mchana. And the contempt of the court ni milioni 10. Kwa hivyo sisi tunangoja, tumempatia just 2 days. Because hii kesi ilikuja wamepeleka kwa appeal wameshindwa. Mchana na kesho kutwa mpaka wakati tutahakikisha these people get the permanent and the pensionable terms. SS teacher in Isiolo County, which is a hardship area, which is the environment is not even conducive for us.
and we are requesting the government through the TSC to pay as well. You cannot imagine, we are demanding our rights. You know our rights? The court has already said that internship is illegal, and in this internship, this is the second year, because we were like, let us wait until we complete 1 year and then we be confirmed. We completed 1 year and yet there is no confirmation. So we are, in short, we are tired. We want to be confirmed. Failure to that, we are not going back to school. We cannot go all the way to Marti or Galbatula or Oldonyiro to earn 17,000. It's better even to do side hustle and you get that money. JSS wanatumia vibaya. Tuliingia internship tukaambiwa ni ya mwaka moja, ikaongezewa na bando hao walimu ambao inaongezewa wanapata 17,000, ambayo hata kununua chakula yenyewe ni shinda. Wengine tunaingia distance ndefu sana kwa areas ambazo tunafunza, tunatumia transport na vitu mingi zile ambazo tunahitaji kama wale wengine, lakini sisi ndio wale ambao tunalipwa ile pesa ndogo kabisa. So tunaomba serikali na TSC watutoe hii mzigo ambayo walituweka, kwa sababu sisi kama walimu wa JSS tumeshindwa nayo. Haya, nao athorimi a mirimu ya mahiũ nĩ makoretwo makĩanĩrĩra mbura nene gũkorwo ĩkiura rĩu, tũtambi nĩ tũgũkorwo tũkĩongerereka makĩria, kuona atĩ tũrakoretwo tũgũciarithĩrio nĩ matumbĩ marĩa marareketio rĩu. Athorimi aya nĩ maikĩtĩrĩte na kũrĩ arĩmi othe hamwe na anyiti itemi harĩ sekta ya ũrĩmi gũkorwo magĩteithĩrĩria arĩmi aya kũgitĩra imwe cia nyamũ yao na mahiũ mao kumana gwĩ tũtambi tũtũ. Have some funding, lose some money for terms of maybe to be specific with the flooding, the ongoing flooding that is ravaging the country and is wreaking havoc in most parts of the country. In fact, like 70% of the entire nation has actually been affected by flooding. And when we have flooding, there are potential other epidemics like disease outbreak, because with increase in flooding, then it means that there's going to be a favorable ground for vector-borne diseases. I just want to tell people that to be very cautious at this time when there is a lot of rain. When there is a lot of rain, we usually expect diseases that like Rift Valley fever. And this disease is zoonotic. It means that it can move from animals to humans. And the main way of transmission is through either direct or indirect contacts with the animal products. Rift Valley fever huu pia inatoka katika wanyama wa misitu kupitia wadudu na inaweza ambukiza binadamu, na ni ugonjwa pia ambayo tunasema sio ya kuchezea pia. Haya, na ripoti iyo niyo ĩgũkorwo ĩgĩtweka mweke kangĩ ga gũikĩria ndũgathi haraya nĩ tũracokereria. Gutiri ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihangeri guku kwa Muthingi TV. Uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini. Nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia. Tunathakaga indo cia thukuru kuma baby class. Giandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni okio
miaho wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko. Tabarĩra ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Nitwagicokereria na thutha wa andu makiria ma 25 gukorwo magikwa ni miyuro ya mbura ira iragithiaga na mbere bururi-ini. Riu mbeu njithi kuma icigo itiganite ni makorirwo makiambika mitaratara ya uhandi wa miti makiria kaunti-ini ya Bungoma na kuria makiumiritie na njira nene iri ta njira imwe ya guthaitira maria maturigiceirie ta njira imwe ya kurwa na ugaruruku wa riera. We are here in Mount Elgon to restore the ecosystem of Mount Elgon. We will be doing 200,000 trees. The reason as to why we are here is because of the effects of climate change, and it's affecting all of us, both the youth and the older people. But as the youth, we have taken the initiative to come and take care of the environment because we need it. Apart from just planting trees, we also work hand in hand with other stakeholders, the community, the government, non-governmental organization and private institutions, so that everyone takes ownership of these resources. It does not only belong to people who plant them or people who stay there. It's a collective action. So like here you can see we are planting exotic trees, and once we live here, the community who are living here are going to take care of these trees. So they are being allocated portions where they cultivate their crops, and in doing so they are still taking care of these trees. The people of forestry. Now Masinde Muliro University has been given a target. For example, this financial year we are supposed to plant 28,400 seedlings. Now I think by the end of this session here, we would have crossed the 28,000 mark, but that's not enough. Recently we were told that we have been allocated 100 acres, not 100,000, 100 acres of land in this area here.